Icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Mukuyu Murang'a ũgũkora nyũmba ici na wĩ haraya wahota kuona tarĩ gĩthĩi kĩa mbembe kĩ haha. No wakinya nĩ ũrakora atumia na arũme marikĩte kũhuha na gũthura njũgũ karanga, mũhĩa hamwe na ngano. Angĩ nao marathurania mĩanga ĩrĩa ĩrugĩtwo na ĩgacoka kũmithio. Mĩanga ĩno, mũhĩa, njũgũ, tũcunjĩ twa marenge momithie hamwe na ikwa iracoka igaitĩrĩrwo gĩthĩi-inĩ, o kĩndũ hĩndĩ yakĩo. Aruti aya a wĩra haha marĩ na itanya rĩa kuma na mutu. Mutu ũyũ ũracoka gũthimwo na ratiri na gwĩkĩrwo maratathi kana tũcuba-inĩ nĩguo ũcoke wendio ũrĩ mutu, na ũngĩ ta wa njũgũ karanga ũracoka gũtuo thiagi. Ũngĩ naguo ũracoka gũkandwo na kũrugwo mĩgate ĩrĩa ĩracoka gwĩkĩrwo maratathi nĩguo yendio. Gũkũ nĩ kwa Maiko Gakinya. Ndambĩrĩirie na njĩra ya gũkaranga njũgũ, gũthiĩ kwendia cia 10 no nĩ hakinyire handũ ngĩtwara handũ ngĩrwo njũgũ icio nĩ njithi na ngĩcokerio cirinĩte kĩndũ ta kiumia, ngĩrigwo ngĩcitwara kũ. No Ngai nĩ mwega nĩ ahire an idea, ngĩũka ngĩcithĩa, ngĩetha gĩthĩi, ngĩhoya handũ gĩthĩi, ngĩthĩa ĩkiuma ĩrĩ powder. Na mũthenya ũmwe thiĩte itũra rĩa Kirinyaga Kagio, mutu ũcio nĩ wagũrirwo wothe na ĩgĩtuĩka nĩ product ngwambĩrĩria gũthiĩ mbere nayo. Gakinya arauga o agĩkinyũkia ikinya nĩguo akinye haha arĩ, akinyũkagia o agĩtirũkaga, no kĩndũ atateire nĩ mwĩhoko. Unfortunately ũrĩa wahete gĩthĩi akĩrega kũhe rĩngĩ, ngĩthiĩ gwetha kamacini kangĩthĩa, no karĩa ndagũrire handũ ha kũruta powder karutire peanut butter ĩrĩa itamenyete. No mũtumia ũmwe okĩte kũrora ka powder agĩkora peanut butter, akĩnjĩra ndarerĩa peanut njega ũguo. So I continued, ngĩmenya rĩu gwetha gĩthĩi gĩa gũthĩa, gwetha macini ya gũthĩa powder, no ĩno ya peanut butter nĩ continue. Kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndatĩrĩra. Ũmũthĩ Gakinya aturĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ kinyagia athomu na gũteithĩrĩria gũthondeka thoko ya maciaro maya ma ũndũire wa mugikuyu. Rĩu hanjũkĩte attachment ra kũruga mĩgate ĩyo ya njũgũ, nĩ ndeithagia tondũ nĩ ũhotaga kũmenya ithimi iria ũbatiĩ gũthima na ũramĩka practically. Today njũgũ ciakwa ngĩraga mĩrũ, okorwo nĩ gĩkwa tũgũraga oro gũkũ na nĩ tũra encourage andũ mahande ikwa. Okorwo nĩ marenge tũgũraga oro gũkũ na nĩ tũra encourage andũ mahande marenge, tondũ powder ya marenge is the best. No thengia ya thabarĩ ĩno, wĩra ũyũ ndwagĩte mĩhĩnga, ona gũtuĩka kĩndũ kĩoma nĩ kwĩyũmia. Mũtu wa njũgũ nĩ heaga kana gakwa ndĩnako kanini ka mĩeri 10 na ndĩrona nĩ karagateithia tondũ nĩ karakũra wega. Challenge iria tũgeragĩra thĩinĩ wa gũthondeka product ici rĩ, especially kwĩ mbeu njĩthĩ rĩ, nĩ atĩ andũ aingĩ maticiũĩ na matiakorire magĩcirĩaga wega. Koguo makũra rĩ, nĩ makorire irio ingĩ cia gũthondekwo kana cia kũgũra matuka-inĩ, na ici cia kĩndũire rĩ, maciguaga rĩu rĩa mbere na ithuĩ. Matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ kumana na kĩrĩa ataaramu a mĩrĩre marauga nĩ mĩrĩre mĩũru, nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ gũcokerera irio ciao cia kĩndũire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.